muno ukanyamukira kuma guku ni thukuru-ini wa high school wa Carolina guku ni gicigo-ini kia ubunge gia Kiambaa kuria matangatho kana maumirira ma ithurano ma gicigo kia ubunge gia Kiambaa marikiriria gukorwo magitangathwo na itanamba gutariria uria guku kaunti-ini ya Kiambu kuhana ngwenda kwamba gucokia thutha hanini tuone John Njuguna wa Wanjiku akianirirwo ta muhotani wa giti kia ubunge kana ta mubunge uria muthure guku gicigo-ini kia ubunge gia Kiambaa. Election results for MNA election, Kiambaa constituency. Registered voters 104,268. Candidates garnered the following votes: Raymond Kuria Mwaura 2,795. Richard Njoroge Ngugi 301. Karanja Karere Nzama Wainaina 15,097. Damaris Omoyo Wiganjo 8,424. John Njuguna Wanjiku 41,239. Tukinyitana imwe kwa imwe na mubunge muthure wa gicigo kia ubunge gia Kiambaa John Njuguna wa Wanjiku. Hihi no njire githurano kirahanaga atia na kuona riu urakoretwo o hindi wakorwo wathurwo na riu ni wacokio miaka ingi 5 ri ungiuga atia? Wa mbere ni kuoya mweke ucio njokerie andu a guku gwitu Kiambaa ngatho muno ni tondu mahete ihinda rirari inini hindi yo mbere ihinda ria mwaka umwe na ndiracoka kuri o ndiramarutira wira uria urari ho na ndiramahoya mahe mweke wa gukorwo ndi mubunge miaka 5 na wira wama uguo niguo marekire. Githurano kirari kiega, IBC ni rarugamire na raruta wira uria ragiriire, iratongoria horo wa githurano na njira ya uigiririki na uku inform na ngwira ati thiini wa Kiambu county yothe Kiambaa kuratuikanithio turumirite na percentage iri ari nene muno na 65%, na although ni turagitagetaga kana matanya maitu marari tukinyie around 80%, no ni turakigeririe ni tondu wa maundu matiganite. Koguo njokeria andu a Kiambaa ngatho, ma MCA maitu ma UDA ni turathurirwo ma MCA matatu, ucio ungi wa umwe wa Jubilee no ucio ungi ni wa Tujibebe, na koguo ni tukunyitana hamwe nigetha turutire muingi witu wa Kiambaa wira kwa ihinda riu matuhe ria miaka 5 tutwarithie Kiambaa itu na mbere. Urare no ngethaniri munene gatagati ga kiama kia Jubilee na gatagati ka Kariri Njama uria urerugamitie mundu kiumbe. Hihi ni ati ungiuga riu kuona ria muico nowe wakorwo gikiumira ta muhotani? No kumacokeria ngatho, tumetaga world competitors tondu ni uhoro wa kwithie kwi muingi kwiyandikithiriria kwi muingi kwendia kioneki giaku kwi muingi, no muico we no kone turatindikanite nao muno andu a Kiambaa no maratuire itua riria rirari riao na niho maratuire maraiga ati mundu na mekwenda matongoria miaka 5 ni mubunge wao ka Wanjiku. Ngacoka ngamera acio turacindanaga nao amwe ni marahurire thimu kuni congratulate na ndimera ni ngatho tondu uhoro wa siasa ti uhoro wa rumena, ti uhoro wa gukanirira, ti uhoro personal, ni uhoro wa gwetha utongoria wa itura ritu ria Kiambaa. Koguo ndimacokerie ngatho muno na ndimera tukunyitanira hamwe cionekiria marari nacio cia gutwarithia Kiambaa mbere. Uhoro wa gutwarithia Kiambaa mbere cioneki-ini ciao tunyitanire na ciakwa tutwarithie ithuothe taru ni atongoria in their own capacity. Ungijitikiria hi no he aria makorwo magithurwo ta MCA guku matura-ini maya mundu ayuge ritwa riake na akorwo akiuga athurwo na kura cigana no we yuge ritwa riaku na wathurwo kurugamirira wondi iriku? Ritwa riakwa ni David Mwaura Wanjiru na athurwo kuria Ndendero ward na kura makiria ma 7,400. Thank you muno. No we yuge ritwa riaku uge wathurwo wondi iriku? Ritwa makwa njitagwo Joseph Koigi, ndathurwo ward ya Cianda ward na kura makiria ma 9,000. Thank you muno. Ni thank you muno. Uroneka tari we hi ungikorwo wi munini muno gatagati ka arume aria marikia gucagurwo. Ndukiyuge ritwa na unjire wathurwo ku? Ni njitagwo KK, ndathurwo kuria Mucatha na makiria ma kura 7,000. Thank you muno. Haya, koroneka thiini wa gicigo giki kia ubunge gia Kiambu MCAs makiria ma 60 aria marakoretwo macaguritwo itena riu ria hituka ni ati ni kuri na MCAs 11 aria makorwo makihota gucokia ite ciao na gatagati gacio 11 ni hari na MCAs eri aria mararia guthukio no marathie gikiro kiu kingi na kugeria kurugama giti kiu kingi na marahota gukihonokia na gukioya no gatagati gacio 11 ndinawe hihi kurathire atia muracokire muri igana na ni uhotani uriku muona?
wa mbere njĩtagwo Peter Wainaina wa Njoroge ana boxer niĩ ndĩrarĩ MCA wa Karuri ward na andũ a Karuri nĩ mahe mweke ũngĩ wa kũmatungatĩra nĩ ta MCA wao koguo niĩ ndĩrathurirwo gũkũ Karuri ward. Kiambu ĩkoragwo na itĩ 60 na 11 nĩo maracokerera mararĩ athure, ũguo nĩ kuonania wave ya UDA nĩ yahata andũ MCA aingĩ mũno arĩa mararĩ athure. Nĩ thank you muno. Ũguo nĩguo gũkĩhana gũkũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kiambaa na makĩrĩkĩrĩria gũtangatha maumĩrĩra ma ithurano cia gũkũ, tũgakiuga atĩ nĩ ũhotani ũrĩa makorwo makĩgwatĩra kuma o hĩndĩ ĩrĩa mambĩrĩirie gũkorwo magĩka campaign, na rĩu nĩ kuma haha ĩmwe kwa ĩmwe gũthiĩ nginyagia ceceni ya gũcokanĩrĩria kura ciothe cia kaunti kũrĩa tũgũkorwo twetereire nakuo kũu twanĩrĩrwo nũ gũkorwo akĩiyũkia gĩtĩ kĩa ũgavana wa gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu, oro ũndũ ũmwe na gĩtĩ kĩa mũmbunge mũtumia na gĩtĩ gĩa seneta wa gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu, orĩo aingĩ kana mũingĩ wetereire nakuo kũrĩa Bomas nĩguo makorwo makĩamũkĩra maumĩrĩra ma ũrĩa ũgũcagũrwo arĩ ta president wa gũtongoria bũrũri wa Kenya. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ nĩ thukuru-inĩ wa gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu kana kuma gũkũ thukuru-inĩ wa Karuri na nĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kiambaa, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.